Mwiroreri wa kirathi gya Karo Kinyugo Mwaura ni ndagucokeria ngatho muno ni undu woguo thiete na mbere kunyitirira kirathi giki nie njitagwo Karo Kinyugo Mwaura gacokeria ngatho ni undu wa subscribe ko like na go share na ningi uga comment nigetha tukamenya niki tufatie kuongerera thiini wa kirathi giki. Ino ni tafarira ya This Is Me, tafarira iria ngwiraga kaingi ati koragwo iri ya gukuguna we igako inspire kuhitukira ngano iria twenacio muthenya o muthenya wothe wa Tuesday iria turehaga thaa 2 cia hwaini. Muthenya wa umuthi ndina mwanake wokuru wa miaka 27 aretwo Dennis Gitonga Njiru. Dennis aumite kuria mwena wa Embu na rugano rwake ni ati riria ari kirathi gya form 2 ni atonganire na mutino wa nduthi kuguru gwake gwiko gukigurara na gugikinya handu gugitinio. Ihinda-ini riri arahuthira kuguru gwa gwikirwo. Naguo mwaka wa 2018 mikora ikimukora o haria arutaga wira na kuguru kuria kungi atigirwo makimuratha mamuratha nginyagia umuthi aturaga na bullet thiina wa kuguru gwake. Ni mwanake ogeretie kugiginyana thiina wa muturire wake akageria mawira o uria wothe angihota na ni agukorwo agituhe rugano rwake nigetha atwire umuthiri hihi meririria make ni mariku. Ni mwanake munini wirutaniirie na agetikira nginya guka thiini wa kirathi gya Karo Kinyugo Mwaura. Tutanaingira thiini wa dereti nigetha Dennis akorwo agituhe rugano rwake. Ndendo ririkane ati kirathi gya Karo Kinyugo Mwaura kirugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migoda ya Brico Homes. Brico Homes mena migoda kuria mwena wa Juja Mathito iria irathie na thogora wa 1.3 million Kenya shillings, muigana ni 50 by 100. Na ni undu wohoro makiria ndendo hurira Pauline kuhitukira na be ri house screen ni yakwa. Ninge ungikorwo ndukuhota kwaraniria na Brico Homes no waranirie na ni kuhitukira 0722 919062. Reke tuingira thiini wa dereti ya umuthi na Dennis kuria atakuhota kwaria na Gikuyu ni agukorwo agitwariria na ruga ya Githweri. Hi Dennis. Hello. Thengi muno ni undu wa gwitikira guka thiini wa kirathi na muno makiria ni undu wa kuhurira thimu na tukaraniria nawe. Asante sana. Ni ndugitwira gukirire atia muthenya wa umuthi? Ndukire wega na ndio na ugima wa mwiri ngacokere Ngai ngatho niguo. Asante sana. Riu Dennis ri ni tungienda wambiririe na gutwira uria waciarirwo itura ria nyuritagwo atia no tuhe background hanini ya githomo giaku. Kwa marito makwa njitagwo Dennis Gitonga Njiru kuma Embu County, ngaciarirwo mwena wa Runyenje constituency Kiandathi ama Makengi sublocation. Na ndaciarirwo ni aciari othe eri na nderetwo ni aciari othe eri kuma pre-unit nginya class 4. Mokire makigicana nini makipat nondu wa differences ciao. Tukiamba guthina muciari wa my dad kuma agithia akiona maisha ma muritoire tugicoka gutigwo na tugicoka on the side of my mother. Na kuma class 4 twarerwo ni muciari wa single mother. Au ni ru after kuma matigania au ni ukiona na magire differences cia tu affectire. Ndu my father ni okite agatuika maisha mega twathomagira private schools na I was a performing student that time. But they are working on the side of my mom matiare sawa. Ugo ni twa pidru tu me private school tugithie public school ru guthio no akua mai mara maundu mothe ru ona ru rito cio guothe mwana ora nundu rita kuginya na bado mwacerito mureiga na Dennis twacirito turieri ni nie na my sister. I'm the first born. Yeah, I'm the first born na keniwe second born. Yeah, we are just two. Kuma u tugithie ndio ni ndio sawa nginya class 8. No kuma ria ndathire public school no akorire riu ni ndaja kukwandi affected in terms of guthoma. Ruga geshuti nginya theno ndathire public school class 5. Ngi perform well ngithi class 6 mundu magithuka ndu kuma ria ndaje kuga to freedoms toge itari na tuo ria ndari na my dad. Nikyo juga musari wa the dad ni wafata muno muturire ndu ni arakuhe some restrictions uona kundu tagithi ndu wa mwitigira. Kuma ni ndathire wega no class 6 ni ndacokerire ndu ndaga affected. Class 7 ngicokera class 8 gika KCPE ndio na maguru makwa mere normal. Yes, wario sawa. Kuma au gika KCPE after KCPE ngithi form 1 in a boarding school. No ru maisha ma boarding school mara wakora ciana cia itoga we wana ABCD mara ma challenge maigi ngiona maisha ma yari ndiko ta kaibe kuri kindu wagaga hindi iyo nigetha wone ari ange tutiri na ibesa tena riu ndirenda ka freedom kare kuria nja ndamenya maisha ma kuria nja na ndiroria ciuria nyingi muno ne muciari no form 1 ngidrop
first term kiugo nĩrenda gũthiĩ day school private nyumage yani school ya ndĩrainũka kuma ule au nĩ motorbike ciokire rĩu kũrĩa gwitũ Embu nĩ kũrĩ magwa mũgũka mĩra nĩ ĩrĩ magwa kũndũ kũrĩa rĩu mĩaka ĩyo nĩ anduthi ciokire na ayo na ũrĩcua nĩ wona ngari cia moko ũrĩa citwaragwo ihenya rĩu ũguo ngari citwaragwo noguo nginya nduthi itwaragwo no understand nũndũ mĩra ĩrauma kuma kũrĩa mĩgũnda-inĩ nĩ ĩragwo center toguo mĩra yumaga Embu ĩgoka Nairobi ngũrũ nĩ tũtwaraga mĩra center nĩ after kũmenya gũtwara nduthi rĩ ndagĩte rĩu freedom nyingĩ mũno na ndĩ thukuru hĩndĩ ĩno rĩu nĩ ũthire day school nĩ thirwo day form 2 ũtarĩria mũciari waku warega kũrĩa nĩkĩ boarding ndĩmwĩrire ni ndĩrenda maica ma boarding okay na we nĩ arona ndĩ na bata wa gũthoma ndĩ na shughuli ya gũthoma rĩu ndĩronire maica mothe no gwĩka atĩa no kũgwa kuma hau rĩ nĩ ndamenya gũtwara nduthi rĩ day form 2 na ndamenya gũtwara nduthi koguo Sunday nyingĩ na rĩrĩa ndĩ mũciĩ rĩ nĩ ndathiĩ Kaso nĩguo at least nyone mbia cia mũciĩ ndĩ na freedom nyingĩ mũno rĩu nĩ gwakinyire mweri wa August ngĩona accident andũ arĩa ndagerire accident it was on a Friday nĩ akuĩte andũ erĩ one of my primary schoolmates wa kerĩ arĩ mũndũ wa family no kũraihu nĩ wamakuĩte nĩ wamakuĩte asa acio nĩ makuĩte Friday ta mũthĩ gwĩkwo mũndũ ũyũ wa mbere my schoolmates Friday ya kerĩ gwĩkwo mũndũ ũngĩ on the same place Friday ya gatatũ arĩ niĩ okay wanyita nĩ ndirikana na ngiuma ngĩthiĩ town center rĩ ndatigire my mom na my uncle magĩthiĩ macakaya ma mũndũ ũrĩa wakuĩte last Friday understand later after kũikaraga nĩo maũrĩ gũthiĩ makerwo nani ndakona andu wagwa na andu kĩndũ gĩa kũhĩngire ndigĩkorwo ũguo kwathire rĩu nĩ ndonire nduma Umo ndoni nduma ndi uri ndiamenyire ura gwathi nda tsuye gwikora thibitari niyo ndakorire Embu General Hospital taithano cio tukuri niyo ndaiguaga na ndaiguaga ngikirwo plaster wanyita ni ndagitari ona nda maugire ndu ndagitari ndari kunyambe njeterere nyambe ko ndi admitted ungikirwo plaster no nduguria kweria guthondekwo kuru niyo ndaiguire ruo ngiigua ngiroraga idiko ngitaririo ngiona ndakorire ndi thibitari ko ndi thibitari ni ndekirwo plaster wega na ngĩicwo thibitarĩ ya Embu on Monday na ngĩinũka mũciĩ after kũinũka mũciĩ rĩ au nĩyo ndathire relax for 1 week but for those weeks no akũrĩ kũrũ gwakwa nĩ kwanjĩtie kũra kwĩ affected ciara cia magũrũ kũrĩa thĩ cenjithio turn black wanyita rĩu my mom nĩ mũndũ observaga maũndũ mũno rĩu nĩ okire akĩnjũria what is happening in this fingers akiona kia mbere gitira nikiatana black ya kene gatana black ya gatatu the next Monday tugithie thibitari ukiaga no kunya nditwe that plaster niguo marore what is affecting ni marutire that plaster wega na makiona kuru ni kwajiti kuya oods ndu ni kwa gite some sports kuo ni kwajiti kuya some oods ya makiona kunya kuru ndi admitted riu kwa kuru ndi admitted ni mathire makindora theater na makijika some surgery kuma kuru ni gwatinirio maita meri ukiya some openings niguo mone veins nikano nikitara ikurukia what is the reason nimo kima kiona mikia ko ndira ikurukia ciara nginya kuria on the feet no understand riu makinya hau ri nigukiaga no nginya gathie gaurwo Mbisa Kenyatta tugithi Kenyatta na ambulance ona Mbisa yothe almost 30,000 na after Kenyatta ri ndacokire tena ringi Embu thocoka Embu ri ndathomirwo report wahaini ngirwo kuru wakwa ni guthukite biu utirikurukia thakame ndirakinya ku ciara-ini ni rapidi riu nie negwo kuguru wanyita ugikinya andu ngiona woro cino waritwa muno on my side ngiona ngiaji kuga anakaba ingiakuire andu kwaji kwerera maundu mamwe uguo niguo waiguire wero ni ukurengwo kuguru riu ndero ni kurengwo kuguru na ngiugo ni ndoni undu murito muno nie ngiona riu no arengwo kuguru riu stareia ndari na cia gutwara nduthi na yani ni taraga nginya riu feria no ona riu au ri ngiuga ngiko guidance and counseling ira ciikagwo na ni ndirikanaga muciari uria wa mwana uria wakuire my schoolmate ni okite thibitari check up ngira ndiwe mukite gwika atia mega kunyona na my mom ari hau na ciuira maugire ona I wish no mende mwana wao anakabage kuone mwana wao urerwo arengwo kuguru kana arengwo maguru mothe meri athiage na chia wir mamuonage ku mamuonage hau unaona
ciugo icio ni cia ndaigua cia affected nginya mamu ni yarerire muno ni ciugo icio na ngiona seriously cruise ni dia kuire undu wa mbere na ngiona cruise life cruise a lake ni undu muthu tena ni ndona kwina another future ya another ni go artificial lake na moisa maguthia atia uthia na mbere ni ndokire ngiitikira after 3 days na ngireko kuguru ni process ya utikire almost 7 hours in theater in theater ndwathire rucini ngiuma waini na kuma ure ni ndathire ngireko kuguru no ndu watumire njigwe ndiakenire no ndonia na Daud marakara mau ni nguigwa uruwe ni ndabati kurekerwo kuguru wa au ni ndasai muthirimo-ini ani ndabati kurekerwo kuguru kugo I should be having my knee no ni kurire ndaraigire kuguru kuma ku kuma iguru wa iru uthie thi riu ni ndonire na ngiwa ana ndatinda hau ri seriously ni utiri ndingicokia kuguru ni undu wothe itangihota gucenjania ni ndu thumburaga gitigana guo ungiruci kuguru ni undu koragwo na stress nyingi muno Karo ni undu ni koragwo na that feeling bado uri na kuguru yes ni koragwo nginya ni umire uriri ukagwa undu waigua tu uri na kuguru kwao riu uri na kuguru gwaku no we waigua kata bado wena kuo no kageria kuma no kagwa nginya thi kwagwa ni ai tirite weri moni ndagwite moria ni catch up on my mind ni ndarucia uri thibitari ndio thibitari no ndi mundu uri kabagaye nya muno ndakaria almost 2 weeks na ngiririswo na ngirothi gaonie kuguru kuria thibitari na ngeo some therapy iria ndathiaga kuma uru ni na after ru ni ndaruci kuguru ni ndaiguaga urito muno ta ingiwa kuinuka gicagi ngira my mom ni ndi kuinuka gicagi njethara nyumba guku tauni cikirage ku makinjariria kiuga ndenda guthi gicagi-ini kindu kono ni andu ni unonya ru ni wacenjia live tukiaria akinjira atiri bata tugithie mucii andu macokaga gwaku kwako ni comfort no andu aingi muno matiukaga gukuona nundu ni ugite accident muka gukuona part ya muturi waku ya cenjia atia gu confirm niguo kana ni urengetwo kugu ni urengetwo kuguru nwanyita kuma u ni ndakwire tugikara mbe ngiona mbeca ngigura kuguru na ngai ni andeithirie nundu guku riu wina kwa thaici guku ni artificial this my artificial ngigura kuguru wagurire mbeca cigana yari almost 200 G's okay na ndafuta kugura kuguru we ndahotire gucoka cukuru okay na gicoka form 2 tena nindacokerie form 2 undu ndiekite third term exam na andu manyitiriire aria manyitiriire wega na ni nundu ndi mundu warutaga wira wakwa na moko makwa na inya wakwa ri ndahotire gukacha kuthii na kuguru guku yenya muno andu aingi muno mathagira maguru gwacuma ona either mundu ni athira muti kana ni arastoi ni guthii nakuo no nie gwakwa ni ndadaptire inya muno na after 1 month ndacokire on my classes na gicokera form 2 riu au form 2 nona riu nginya riu cari gire athukuru riu andu marera kuona kuguru kuria andu nona riu mundu mothe andu mona ni warucire kuguru before I catch up ndari almost form 4 nona riu ndirikia gwika kiria riu na idea uri athiaga tauni muno uri athiaga center ndaturatu hau mucii cukuru wathiaga atia rucini o gukinyokia mucii cukuru yari almost 600 meters kuma kuria twaikaraga riu kuma hau tugithie ngika KCSE after KCSE dia performire good ni I failed njugwa ni ndaguire na kuma my cousin have cousin whom I recognize tagwo Martin jana ici ciothe no uni supporta no unyitagirira no wanyita tabo njira urauga waguire niki wageire ki grade ndagira grade njoru muno ira cia kuria muthia ndukamake bata ni warikirie githomo ndagire D minor no kigiginyana muno ni ndagire D minor ndeke ngwire Dennis witu ni andu aingi muno magire D minor cio na thaa ici ni marahota gwika maundu maingi na manene itigo grade yo ndekana tumoigue ta wi thutha okay riu after riu ni ndagia grade yo ngiuka ngikara holiday yo riu ya Christmas twikuria gicagi na ni ndautire guteitheka my cousin akinyita guoko ringi akindea Nairobi no kuru tuikaraga na ndege guku Nairobi ri ndathire college ngika some computer packages ngirikia ngika some part of electronics guthondeka na no bakuriheire apana my mom no wariagira that ni arugomete na nie muno ni muciari unyendete muno riu kuma hau ri after 6 months ni ndasuke ngikuinuka gicagi kuria Embu undu riu ni ndaikara kwa my cousin tena riu ndi mundu muima na nirenda some freedom na nirona ndiramwe kamurigo ha nirenda freedom ciake ngiamba kuinuka gicagi undu rutiru ndireka Nairobi after kuinuka gicagi ri
ndacokire ngia kijitira wira the same cousin kijitira wira wa petrol station ndamwire ni ndienda guikara muciĩ ndienda kuona ta ndina ndienda kucenjia environment nona can do something better ndonire wira wa petrol station 2018 now after guikaraga muciĩ muno 2018 ndonire wira wa petrol station mwana wa 44 githoi na ngianjia wira ni ndi mundu ndira kwiruta wira na moko maya makwa muno na inyora ndi naguo ndienda gutinda ngibutha andu I'm proud of myself riu ndanjia wira ndarutire wira wega muno ngiutara ngianjia guikaria ndi waruta ri wira wa gwikira ngari maguta wa kwendia maguta I was a petrol station attendant pump attendant nindendete wira ucio muno na ndona ndina potential kuruta riu kuma hau ri one night 2018 date 1 2:55 am sino rutakariganira ni toguthiaga bata kana ugathie nindathite kurigia ka parking na hau twaretwo parking twariagie tukona mbeca cia kuria waini utuko riu ri ni after guka mwena uyu wa mbere nindacemania na arumeri mari na tufuti na mask uri ararugamire makinjira ni ndeci menda maguta ma tawa ni twarege maguta ma tawa na mo vem fudu maguta ma tawa kana ki gemera no wasaidia aje ni gudikana dame ile makinjira sisi tunataka pesa unaona ndio to orudaga pesa nyingi muno utuko umwe na tutiari na security riu ri ageni ndo ya majiririe nie matireda maguta marenda pesa unaona ndio ni serious no mundu ndona tu ena kafuti tena ni data one na kwina andu aingi muno bara no maybe mano aria marenda guka ni utuko akurikia mwaka thio ni mwaka ni urugite ni date 1 the year is only 2 hours old unaona ndio mwaka ngiruka ni ndari tena arata kuna ngamera ngama wisha good 2018 ni to did I know ni ndirathi kuvisa bad 2018 ego kuma hau andu aya makijira ndimanengere pesa ndionie me serious na ngimane ni ndiana manengerire pesa riria riu mundu ndoya monire ndiraga kumanengera pesa ni mendire undu wa ihenya muno undu ni area ari busy ni mandutire a pistol ya ni ndoni na maitho makwa mandutira pistol ni ndonire aya ni kindu serious ni ndacokire on my pocket ngimarutira pesa kimanengera all the cash ndari nayo ciari mbeca ta cigana ukiririkana almost 60,000 60 G's ngimanengera ndamanengera mbeca ni macokire kuona environment ndiari clean ya kura riu ni mani shootire ndiga shout every ane shoot ndiga shout akurathire ha andathire kuguru no ndithathie yo ri ndeingirire kuguru no ni njokagia ngatho no ndandathire rithathia mutwe na ndathire rithathia kifua ama tumbo lakini ni kama alikuwa na target tumbo lakini iliingia kutoka my private parts iliingia kuma your private parts yeah that is where the bullet started straight kwa my left goko kogiru kwega kuri urakinyithia na kwega ugithi guku witagwo atia in the thage kiero-ini ukithi kinya hau ithathi nyarugamire hau no gai bado ari munene nani no ndo ndiautirie the bone yes ndithathi ngiautirie the bone karo ni igithiaga na chair yes no ndo the bone could have cracked na uti maende magioneka obvious no thia na chair ni igithiaga na chair no ni ndarathwo ni ndanja ku bleed andu atwari na wawira ni muno ni ndarathwo no ni ndarathwo ungirathwo ni rithathi nduiguaga ruo hau no ni ria ndarathirwo ndatengerie thutha store kuitha kuria thiini ndo mbrathe ni no menya nduiguaga ruo hau no ni ndonire ndanja ku bleed no ni ndambire kura ihenya ngithie kuitha aria store riu ndikagwa ati ndo ni meka atia ndoni andu manjia guka ni ndaumie mwena wa mbere makiona ni ndarathwo kuma ni no kugwa ndagoire ndu I started bleeding ndu riu nwaja thakame ni anja kwambata ihenya nginya hindi ono ambia kuigua ruo ni no ni nda bleed ndaja ku bleed no ni ndaurira my cousin thimu uyu tagwo Martin ngemwa ni ndarathwo wa wirai akijira eri muru ni aroka no ndi mundu wendetwo muno ni andu ni mundu ukitaga friendship yenya muno na andu acio ri ni manjoire no ndu ni ndagoire makindora the first hospital itagwo St John makiuga no ni mena mundu na urathi understand na muna mundu maratendi umatingia njoire tugithie the second hospital na weru wishaze na andu aria anduthi mandora kuria ni ndokire the second hospital ikiwa mena mundu maratedio nao no raita thakame
uru muno ko breed nda breed kuma ure my cousin ni akinyire andu andu thima mundu mwe andu thima kinjoya nundu yari thibitari yari na stairs makijikirukia nundu twari na ngari makindora ngari-ini na tugithie Ruiru thibitari ukinya Ruiru thibitari ya thirikari ni moge joe P3 batigene thibitari na P3 mugithie ngiarikirwo P3 mugicoka kwa borithi ni tugitoka ukandikirwo ningi na P3 ni moharakishairwo kwa borithi matwarikie P3 wega muno no ena my friends that bado death mami ndagi accident magitwa company yani kitu ilifanyika haraka sana after haure ndacokire ngi thibitari Ruiru makiuga case ino ri asa ni serious ni kindu 3:30 am rucini for almost 4 ora thiro ithaa rimwe ihituku na kindu almost 2 hours later no ko breed no ndirarikana ngibreed ni ndauragia my cousin ngari ni ndamuragia kweri nie maica makwa no magacoka no ngagia ciana ringi no ndamenya kuria kwarathone ni ndona kuria ndaratho and that is the breeding part breed no kutha kamera umira dina tha opening kuma ure ni ta ngai nundu ni ndamwiraga aya mai ma kunywa na ngai ni ateithĩtie ngari ĩyo ndĩarĩ na maĩ nundu angĩaire maĩ ma kũnyua no kwa rĩngĩ akuire kũringana na ũguo ndagĩtarĩ maugaga nundu twakinya Ruiru rĩu nĩ ndairire ndagĩtarĩ maĩ makiuga mũtikamũnengere maĩ ona mamũnengera maĩ no gũkua gwĩka atĩa no gũkua rĩu magĩthiĩ makĩnjĩra makiuga matigũhota gũ attend my case makiuga either tũcagũre Ruiru kana tũcagũre Thika level 5 kana tũcagũre Kiambu my cousin akiuga kaba tuthie Kiambu level 5 Thika tugithie na my friends magithie makini attend twakinya kule ni mani attend inya muno makiruta guo makijita first aid makiona case oti serious ndionekaga i serious maugaga ni rafuta na tenya mtoto thoro kwa ukonia isi thoro rafuta makiona rafu no after kurora the injury na the opening ye makiuga reke urwo bisa na urwo bisa hai no yokire confirm yari rithathi no bisa ya dawa urirwo na confirm yari rithathi ona kapati gaka no yari rithathi no me bone no yari rithathi na nona ugirora bisa no gukwega nona particles on my private part those are particles no the main part no ugirora wega ndĩhutĩtie bone ndaguza bone ndĩhutĩtie the bone no ndũngĩhutĩtie bone na niyo igiarire effect no ukiona bisa uginya hau iguru ni unaona ginya time ya urirwo na Thika level 5 na ni mwaka uri ku ni 2018 riu kuma uri mayo kama kiuga atiriri the solution of bisa no report ndagĩtarĩ augire njikwo theater ngekwo surgery ndutwo those sprays mafati mo mathi marutwo riu ni no ndarucia my right leg ire ndiare kashotiri makinjira no nginya theater nina ni ndonire ndagĩtarĩ so matrina ni ndonire taka ndathomire kaundu ngiona ni mutamarauga gutire na ndagĩtarĩ mukinyaniru wa gwika that surgery nundu yari emergency ni ndameire ngemera atiriri I lose my right leg nundu plaster ndekĩrirwo on my right leg ura ndĩciragia no nyonaga niyo yainyire mikia yakwa ya mbere thakũ thakame ndĩikũrũkirie koguo plaster ya affectire mũtũrĩre wakwa wa kũrũ kwa right ona ngĩmera ni ndingĩra kũ lose my left leg ona ndingĩra kũ lose my left leg I can feel so bad when I lose my left leg koguo kwa ndĩrathiĩ gwĩkwo surgery na ndutwo that bullet no wega no nyende mũno ona kava tuhũthĩre mbeca ciothe ndĩ nacio kana iria mũciari nacio twendie mũgũnda no ikwo nĩ mũndũ utagutuma ni lose my left leg iko in the best way possible kuma uni da kenire ndo ne majiguire na makinyandika report ya guthi Kenyatta na my contact Kenyatta no communication ya Kenyatta ni ciari mione kuthi through ko ithu ni twabindo twandikirwo marwa tuthi nayo ukitwari na ngari ile itu tukitwa ngari na tukino kama mama na mayango semokete na tugi already mami wanyu ni eriro mami itu no wairwo reaction yake yarire kumwona na no amenya ndagiri acti ni undu wa penete we no ni amakire muno undu muthenya ucio rucini ni aguaga agithii ukama ng'ombe yake ira utaga ukama ng'ombe ni ayuiri ginya cai akiga cai ari akinywa cai akigua hapa asa cai ucio eketige naguo my sister the same nundu my sister mari kwa my aunt ni marugaga sabasi nundu wale date one sabasi ni maiguaga ena kindu kira mathungura niguo maitho muka kunyitwo na information iye ni ndari thibitari Thika we mamu ni mokire na tugithie Kenyatta no tugucu thiathire Kenyatta twainukire kwa nyumba no ndaitho first stage na tukiona Kenyatta no tukwari na charges cia ndagitari ndagituthi kwa nyumba tukaroka ruci taiko taiko miruci ni twathi Kenyatta niguo twekire uguo
ukinya Kenyatta ni monire this is a state of emergency that in a very bad condition na makiona what is the areas which are affected na makiona report ya Kenyatta makiwa report ino ri ino ni kurwa kwa left ti affected muno kuringana na Kenyatta ura maugire makiuga reke maure bisa fulani na yone ya uthiria almost na yo ngiri 40 bisa maurire ni eno serikali ya mekire ni eno yothe dina all these reports here cia bica iria wanahora riu ino ni ya Kenyatta riu after riu kurathwira macokire kuura ni eno karo no ngirora bica eno ri ni bica nene muno na o bica ina ritwa riakwa na time no confirm ile mundu wothe ungenda go confirm niguo one niguo ino ni bica yakwa na ni eno Ona na no onie mundu nginya report ile yandikirwo hau niguo one ni ya the private part ni othe ni bica yandikitwo guo na bica ni othe iraitariria my manhood parts uria wathire na part yothe yari affected na part yothe mathia kuta particle na part yothe mathia go check no understand no ni private part now riu bica yori bica ni yari this report ikiuga particles ciari on my private parts some na izo cingine ciathire through the opening ile ya rithathire ya kigitire right na makiuga reke mathondeke bica ni yakudwe ni report ni yaugire wega muno ikiuga kwina thina wa erection kuna guthutha ni ndari sawa na maundu ma uciari nake ni yaugire ndina thina wa erection how ya ni ndigiautire ku erect it was the most affected area na makiona that part was affected na niyo mathondekire ndagitari cia Kenyatta niyo mathondekire makiuga they are going to concentrate with this affected area no tukucio ngiurwa bica nyingi muno na makiruta andu agukorwo riu ndiraje guthuguma uria mundu rume athugumaga na majikirie some pipes gikorwo ndirathuguma kibagi ni kila mundu acetagwo uma uthuguma makwa maumaka direct hindi yo mwiri-ini waku wina kironda ndina kironda kia my private parts nginya rithathi riu ndi affected riu ndiraria riu mathakame ndina weakness kia aina Ngai ni mwega after ko bica ri ni mauge ni emergency ndwarwo thieta utuku na magetha best surgeons na madorire thieta na ndara toro thieta ndathie thieta 9:30 pm ndau magathieta 6 am rucini 6 am waingira utuku thaa 3 na nuthu ndau rucini ya ndurindikana my mom ni merirwo inukai mutigekare guku ni a long procedure nona koguo inukai moka rucini mwakora process ikiri atia rumia matingia otire gukoma nundu wa that tension une mainukire na magiuka the following day in the morning na wona moka hari ni makorie day safe na makorie wede dauma theater na ndatwarwo ward makindera sai ndia otire kunyua na kina bari na ruo ndari na ruo ruingi muno nilikuwa na pain tena hiyo pain ile sasa unamenya no mathieta runa ni kuria ni kugandithitio no ka no wero no anjiru kuigua ru pain yanjia guka no nini nderorire wega no nderorire ngiona wa I had a big hood ndari na kironda kiari kinene muno na my manhood ni atinangitio na ikafungwa na nikajiuliza maswali ilikuwa mingi sana nikajiuliza wa right rangi imeenda manhood imeenda what is the need of living now wanyita we don't like any kironda ya keri little did I know that surgery ya ekirwo ri yari very safe na yari very safe na ndakurigia jigwe kwa etagwo atia guthambio kironda after 4 days kilifunguliwa nikashindwa is this me iko ndio ulirie no ndagitari moka na makaya lot of counseling by the way ndatenda kwa ndagitari in a very serious note ndiga nini ni ndagitari ndagitari atokite uraigua atia o muthenya ndo se merutire muno kuthu nimonete mundu uyu ena kundu ari siria na maenda guta that negativity toka macokeria ngatho ni muno ndagitari acio muno na riu haha noona riu ndaje gwikwo that service kironda ni kiohorwo na ni giakorwo gi sawa huwa ni kuona riu kironda giatu yani imefuria cho ikiwa wood ipone unaona iko imeshonwa nini
but ilirudi sawa. Ilirudi sawa. After how long? Because after 2 weeks, after 2 weeks nilikuwa sasa bado Kenyatta nilianza ku erect. And that was the mission of that was the hiyo ni kama ilikuwa ile target yenyewe walikuwa nayo. Okay. Because nini hata ku erect normally. Wamenya murume in the biological no vati rosine no ara erect yani no kuna some changes in wa manu de. So you started noticing the changes in your defeat. Yeah. Na ndaita mama notice ile mundu ni asoka sawa. No asoka. Na sasa ni agithi at least ukiamboge soko ni thai. Yeni. Ndona riu na tuire turu at least ya no sio. Wamenya we mundu rome that is. No nyita. Ewe aure. No kile jikuri kafa. Na after ndagitari munene yoka ri ni undu wekirwo practical na bado gi-erect no understand na makiuga no nyinuke no riu no amenya bado urio no reka uguo na maundu maku mothe me sawa no ti that strong no atikirwo mataga wa uthi ukanywe ni weka ABCD riu the mission ira maugire matikarute the bullet in my leg ni gukorwo ni monire my right leg ni ndekitwo some mini surgeries na ndarucia my right leg no nyamu ino ri ana maruta kana matikarute ndina in effect Wama kiore ke ikareko. No de magati na giria this another part. Iya kwe dina two woods in the same part. No ne marutire those particles. Ciothe. Ni kwale na some opening marutire particles. Magikuneka through the opening no maromereire. Dennis kiria bullet yori no ngome iguaga ikoragwo ha. Ndimeiguaga no kuna sometimes iguaga ku ni kwaje kuya kayo. Ni ta rusi season ya heho ndiendaga muno kuthaka na mai ni tiga ginya ni thina na maundu makura nguo na mau ni ndiendete gutaha mai no ni ndietagira no anyita no ndiri na mundu ndiraga iguru ni maundu ma season ya heho ndiendaga gwikara kwa nyumba na season ya heho ndiendaga kuruta kana ndiendaga ni wira wa mai ndiendete no tumaga ru nguo ni affected in my left leg no tuikare ha nawe after 5 minutes kuri kugande uko ndigukira ego pidi ginya jetere masupu wiki atia ni effect kuragwo na nginya no ndiguaga ruo ni karo njoko igatho ndiguaga ruo ruothe na ndinyuaga dawa no ndinyuaga dawa na ni ndiguraga dawa no mani ni moru ni kuragwo ndi ina good health no ndauma au ndero nyinuke ndoka home ndaje guthiaga some clinics na moisa makwa magicoka nomo wega fiyo magicoka nomo no kihona nginya mundu mothe macokire nomo mundu mothe macokire nomo everything went into it starts uraga yanyo bire ni ndacokire nomo na gicokire gatho no tio nginya ungi notice kogo ndwatiro nginya na irema kalema no kanini muno karaga kironda nyamu kanini muno tigiru nginya ungi notice nginya story ino yako meke yothe urona ndugu ku thutha ri I think you are the fourth person kumenya story yakwa Nairobi story ino yukaine mucie tedu ingi muno mo story yakwa no ni nyonaga ngai ta athokaga mundu maya mothe niguo igakwa hii story no ndainuka na ndainuka ndacoka after 6 months bado ndio Nairobi ngigia wira wa county ngigia itufarwo uguo county reko Kiambu baba yao ni aire wira ni muthuri nyendete muno undu ungiona mundu raguteithia wathire ukimo approach personally yeye mwenyewe na kie wira na ngiaje kugia my income na ngiaje gwikuria undu muthuri ucio niwe unguritie ndigiurie kuania ni kindu gothe korwo nakio nyumba nikie foundation yakwa nike mundu ucio nie ni ndimucokeiria gatho in terms of what happened to him ni mundu njokeiria gatho muno kuma au warutaga wira uriku waikarire ihinda rigana atia wira-ini ucio na twekari almost 1.5 years yes na nitwariagwo othe ni kwari challenge ya mbeca no kuno wakusomania na musamaria mwe magakunengera kanyamu kanini no nyita ukagia living othe mbeca ni challenge thina wa kuma na mbeca icio after taruni ni ndaruze mbeca cia 8 months na andu aingi muno maruze mbeca icio na ngiuga ngerire ngai ego ni nginyite mathina hau ri reke ngue ni mathina makwa nuko mau ni ndokire ngiaje kuwacuri kuikara guku no ato ciakwa ni ndionaga ndonaga tu mundu ro wajitagira wira uria wa account no ndathiaga ngarutira mundu license akaya ingiria akaya mwana matano no wajire ugwa kukipungua so no maisha mayo kama kiajia gukorwo me very hard but hindi oraikara o wiki guku githura ndio guku githura igiki ndio guku na ni njikara maisha andu aingi muno mataingikara no njikara maisha itenda kuonania thina wakwa nyenda go keep my problems ndu maisha maya karo no uthia ukaye mundu thina waku aga use that problem ugusabia kana asai yani kukupiga badala ya kusaidia atakwenda kukupiga kukuongea nikionaga nie ni njikara kwa nyumba nginya ni njigua taru kurira ni thia ngarira muno ni kwa nyumba ndi wika na ngera ngai no we ndenda ona maithori maniku na nga compose na mundu thuni ni uragira mundu thimo kaiguge ni kurira ndirarira na undu ngijoka ire ngai gatho ni gukorwo my mom ni mundu rugamite na nie muno
And that's why I myself, I owe my mom so many things. Nijua mutumia ucio ni arugamie nani. Na nindojokite guthoma kaundu na ngarora thini wa society. Karo, atumia aingĩ muno single mother. They passed a lot of challenges. No, out of 1,000 people, 10 million, 50 million people, mundu ungetibo nawe out of all people, just your family. It is true. And just your family is mostly just your mom. No need to go friends are weekend. Niko na marafiki wengi sana, Karo. Na wengi muno ne mariendanga. But mimi sijaifuata. Mariganirwo niwe. Yeah, ne mariganirwo ni nie. Ndo wengi muno ndaga rĩrĩa wena kindu kiria murathi kuria, kiria murathi kunywa. Na kiria murathi kuora pati. No nie ni njogeire ngatho ndo maica makwa ninyonaga me sawa. Ndo nigoro de mundu strong. Na ndioyaga Ngai. Nginya ne uginyete au aginyetie. Na nie nyonete Ngai na maitho makwa. Nigo. Two scenarios. Na thaisi maita maria yahitukira ni maica maritu muno, Karo. Ambaro no Ngai. Tatwira ugane maica maritu niki Dennis. Ihinda-inĩ rĩrĩ hihi nĩkĩ wĩkaga for a living from morning ndĩ kuma hĩndĩ o account no atwĩra nĩ kũhaso hihi nĩkĩ wĩkaga no tũtarĩrie just how your daily life is nigetha to understand na njĩra ndikĩru. Okay, ndĩ mũndũ wendete honesty muno. Currently I do nothing. Absolutely nothing. Hakuna kitu ninaweza kwambia ninafanya kaya living. For the last 2 years I do nothing. Mostly ni kuwaso lakini zile job unapata na sapata job kama mtu anipe kazi anipe 5,000. Lazima utaniweka siku ngapi? Niko na nyumba nalipa. Hii nyumba inalipa sometimes na well wishers. Sometimes hii nyumba inalipa na mzazi. Watu uchoka Karo. Unakutanga saa hii hata unaweza nipiga simu mimi nikatae kushika. Justaki kunishike simu usikie nikilia ama nikulilie because umenisaidia sana. Unaona? De mundu uikara taru ni mundu taru ni ada bajigita Nairobi ni tando eri. Nairobi no ruta tarado wa family. Neo juni tarado wako. Mutumia ucio ni ajigite for some period itakumuria rent. Unamenya ndo manokaga. Taru ni ayete some cautions ya gukorwo ni okay ni andeithĩtie na mundu no ndugiteithia mundu mone mundu ndarari cover ni ni arona ni nemetwo ne gwiteithia inawe no ni ndimucokairia ngatho na ngiona video no ni maundu makwa ndioete kugia good resorts cia kuota kumuria thira wake ndina almost thira wa mieri 5 wa nyumba mieri 5 yes 5 months na gakiririria na ni uri ha rent ya mbeca cigana mweri rent 4,000 Karo no menye Ngai ni mwega no ndo ayothagira maundu make no ndo bro tio jikaraga ni jikarete almost 5 years. Okay. Ni nyumba ndariaga wega muno. Na after mutumia ucio uka kumenya ari ni onire resort card yakwa yari jaga muno ya kuria rent. Na kijuria what happened na kini understand. No anyita. Na nyumba yo yari iriagio ni agent. Mutumia ucio ni ire agent. Nyumba yo ni iriagia personally. Wow. Uni utia ndo jamna ginya na agent ya nyumba. Njaragia na mwene nyumba direct. Ona sio bado no Ngai. Uni toje tiku tulikuwa tumeanza kupigana kana vibaya. Tukinyeta ruginya mwera nie ndirende kuheana indo. Ruginya mbeca cia gukwithia indo ndware mucie ndire. Unaona? Undu ni aina ni ndirende kuneana indo cirugamirire thiri ucio. Ndirende kuheana indo andu moe ruginya mbeca cia gukwithia indo ira ni ndware mucie ni ndire Karo. Nundu ndienda kuya andu stress. Kogo thaici Dennis mwiciriria waku ni ati uneana indo coke gicagi. Hapana, andu mathi nacio guku de andu maikare nacio no ndingĩhota kucikuithia ndire twara gicagi. Na ti undu nie urauma on my ti undu urauma deep on my heart because ni nyendete maica ma gwetha mbeca cia gukara. Ni ndiendaga gwetha maki. Nyendaga mundu wa endo wano. Ndirutire wira ugu ndirutagira thutha. Ni tukirite challenge nyingi muno. Ni tiritare mwani ndaraga itarite. No currently after taru au mieri 3 thutha enai. Ndina andu na tumia ere manyitiriire wega muno. Atumia moragia thimu nginya thimu makajo inurite kindu toka uri ha. Ni atumia njokire ngatho muno. Undu Karo ngiona mundu urakuwe kindu gya kuria. Salute those people. True. Something to eat daily. Karo ni tukiria ndo acio ngatho. They are women ni atumia njokire ngatho muno. Niguo. Uno ikora nginya rimwe thia kwi murume na ndiendaga guthie ni kwira mundu ni ndaitukira. Njuga let me just accept this yeah. Ta njira atiriri Dennis tutana kinya riu maybe na ni undu uriku ihinda-ini riri ungikorwo ukienda gwika ni uri wakorwo na family kana hihi thaici wina mundu. Okay, family. Okay, ni after riu ni go prove ni ndacokia no mori. Au after riu tutara maica maria ma itokera ma college maria ingiwa ni ndira county right na ori. After accident ndogegia mwiki. Twamenyania nake. Accident wina rithathi na eno riu igia kurathwo.
Ndio ni maundu ma this time of COVID This time of COVID ndagire mwiki na tuikana nake for almost 1.5 years. Haya. Tuna challenge. Unaona wewe sema kwa ndaso kinomo. Na we ingikwira kamera ino ostiene ule tu igwe damweka story kanini. Story yakwa ndamioi. Ndamioi. Tena yothe ndirakwira ndamioi. Ndo inde hana corona gathina. Atakiria amenya ni undu oyi ni ndi sawa. Ini igikoragwo ndi sawa. Ndungimenya undu ni gwathondekwa maundu magikathe ndu makiagira. Okay. Yeah. Ndangimenya no ka watch video no amenye deeply what happened. No it's part of my stories ni mundu ujui. Ona tukingi sana. Amenya besani kindu kia bata muno. No mwiki ucio ni ndimucokeire ngatho nundu mwiki ucio ni anyitiriire inawe ni twigicanie nundu wa some negatives no alini support pia kwa yote mambaya yote 20 mimi ile support alinipea mimpe shukuru sana ako support na njira iriku ndio twikaraga nake ri kwenda ndacora gari ndakaga muno ibarua wani athiaga gibarua na kanja nenda gukunika mathina maitu kuri andu nigiro ndimucokeire ngatho muno undu wakio ni athiaga agetha rent akaria agent rent kana ngira mbeca ngaria rent waine agoka na sapa unaona yeah wow ni mundu she's a good lady just that ni toigicani no do some things okay yeah Dennis oranjerete ni we gutwara ngari ona gutuika ti kwiruta wirutete professionally right no kothio wi nayo moko kothio ndinayo moko na ni ngari ni njui gutwara wega biu automatic cars ni njui gutwara ngari wega biu no wamenyeire ku mucie gwitu mucie ni kwari na ngari ni ndonaga uria aria matwaraga uria mekaga makianja gubundithia hanini and atekire just 2 days kumenya gutwara ngari no ni maundu ma kuonana gwika ri I always understand them quickly yeah na we mugima oni hotete gutwarithia ngari ni utwarithagia ngari no gutwarithiria wega biu wina kuguru guku ni ku twaraga nakuo ndora around with my left okaranga maguta na brake with your left ni undu menyerete okay koguo ungika refresher wega na ugie license igia no ina jaji gutera taru wa mataxi mawira maya andu marutaga no nyajiru kwa curi ingi mwana ucio ni wira nyendete muno ni nyendete wira wa makari muno nigetha tuke kurikiriria ri hihi Dennis ureyona ha matuko-ini maguka ni wakorwo wanjira no wende muno guteithia mami wanyu nginyagia haria mukinyanitie nake tondu nake ni arugamite nawe muno but you could tell us Dennis ta mundu areyona ha in the future undu wa mbere ni kwamba kuga aria ngai agagirwo wanjigite miaka 5 ri na ngiria aria agiendaga korwo oi ni njitikirite na no njuge ringi ingigia a good foundation no ni kindu kia ndiraraki karo ni foundation I'm just taking a foundation kana mundu akunyita guoko anyoni gacira nyanji guyakira ni muturire wakwa personally miaka 5 no ngoro ndina position ya gukorwo ndi sawa mundu mangithio wega God willing na no ngo nginya na family yakwa no kuona no ngoro ndina a good future ya nyonaga taru ya makali mena nyenda gutwo ni ndiraruta biashara namo that is what au ni ongiona miaka 5 no kwende andu in a good position ya nginya gukorwo no ndeithia andu angi no it's still in me yeah koguo ina desire ya family no ndungihota gugu sustain ukorwo na income yeah just building the foundation karo ungithio waka nyumba yo ba waka musingi waka musingi ri no ukuwe nginya gorofa 5 iguru musingi uria sio ndu wetu ni ndirenda nyone kasiraga gwaka foundation yakwa menye I'm best in this koguo ni ngumenya na undu uriku no undu ucio na ni njui I'm capable of doing it yeah okay so Dennis no wakorwo watwira wina thire wa nyumba wa mieri 5 ona nginya andu na mathire maingi muno nie personally undu ni ukorwa nuthire wa kwe mundu wa mwira nengera ngiri imwe ndagukuima ngiri undu no ni mundu wi sawa no ngiri ono kuremwo ni kuria ndiratura muture ndina mathire maingi muno karo ma andu kuna madeni mingi sana sometimes nafanyanga nisifeel niko comfortable mbele ya watu tunakutanga mwingine na kwambia umpe do una do unaona nataki ku understand ile situation yuko unajua uwezi kuwa open kwa kila mtu kenye unapitia mimi si mtu napendanga hiyo kitu sana thire yo o accumulated ni undu wa of course ni undu wa muturire waku wa o muthenya mundu amenye utari no undu ureka ai ni koraga mweri no wathira wa mbere mweri wa keri no wathira wa gatatu no wathira mweri wa kana no wathira
mundu ni arakwa understand na ni arakwa chance ya gota kuona kana no ucenjerie haria no the moment ira maybe we akwete ndrota ku pick up uria we respect manji kumunengera kitu yake kinini mwiroreri ni athikiriria rugano rwaku Dennis na isipokuwa ku inspire mwiroreri athikiriria rugano rwaku na amenya ati tithero ni urona haria future yaku ikwerekeirie you can see brighter days ahead. Please tell mwiroreri uri ongienda ino niyo kamera yaku ira mwiroreri bata waku ni uriku. Okay, like kwanza undu wabenya kana nyambe juu ya terere ni nyonaga mundu andu mena disability guku fara muno unaona na nijua ruo ruingi muno ngiona nginya mundu na capability ya mundu ya mwiri efara akioya mbeca na ena undu angiota gwika mundu ucio is something which I feel undu ni ndaugiria na mathina mai gakinyate ni ndigathi kuoya mbeca ndi tukire story mundu maingi muno tondu ingithi ni ndute kuru gwakwa ndaje kuoya mbeca no ti undu nyonaga wi sawa tena no njuge no reke njuge ndo na githungu niguo nyendete don't laugh at people's scars tia guthekerera scar ile urona cia andu physically ndu no kula mandu na disability kana nduri na undu turona wewe naguo no deep in your chest ndani ya kivua yako kuna kitu wewe unapitianga inakusumbuanga bado hiyo ni disability tena sisi watu wako na disability watu tuonange kama tuko wako disabled tuko watu tunaweza kujifanyia mambo mingi sana unanielewa tu ni ngiro takutirera wakwa na itahuko ni ai ni tikana ni rimwe tarua tuli twarie mundu mari disability ni njikara ginya mieri 5 igeci ya ngikaona ndina thina wa kuguruka ndina thina wa mwiri ruti ndukaga nini ona tatu inomo ndu wa mbere karo ndeke ni accept life yangu fenye iko one thing ni ku accept ju kama ni kuva na depression ni ngire mundu mwe wa kurondia fit na depression ni ndu ure jikaga karo ure jikaga ai ni dikara kwa nyumba uthie kifaru athiaga no dikara kwa nyumba ndewika nimeka ashua ni gwake rucini reke ndioge nyume hauja ningwaria na andu ningumingo na andu ko maiciria mari ai nikinya ni ndireciria kwiyuraga karo no ngeuria atiriri kundu guothe nyumite heri ndire ndakua uri goko githira ugeciria kwirira ni gwakwa nyumba ino jikaraga yecio commit suicide ngeuria kundu guothe nyumite ni tukire maundu maritu muno nikitari ndakua kuno kumaanisha ngai ena maundu maria ni ajigire mega muno no anyita guo ni undu njura jetagirira muno riu ni njugaga ni ndiendete uwe thamaki karo mekeno yothe ya thutha ni thamaki no kindu kia ni ndirenda ni undu ni ndira earn my own living nona ni ndirathi andu kagia mbeca ciakwa ngakuwe my services na ngaruta wira ni ukandia no anyita uci nundura ni ndiriragiria muno nundura ni ndira oya ngai kugia na wira wena income every month ya ni ndenda wira ndirariwo na ni ndiraruta wira ndenda kuruta wira I'm working with my own hands ndina inya na niguye ni gutire dawa nyuaga otiga tu ndura ni uni affectaga ni just cold seasons only yeah na ndio thia kororo bullet ikaire atia asa ndigwa ni ndithumburaga undu tu nyona ni ndaji ku na affection ya guerire kuganda kuguru yeah ni undu nyeria muno kwa avoid maundu maya homo yeah koguo ndumiriri yaku kwi mwiroreri ni korwo angikuonera wira tu niguo wira uriko any job I can do as long as it has an income yeah na wira gothe unaona ni ndirata ngota kuruta I'll do it with my best and I will not fail anyone and I will kuguithia I will not fail you and enjoy people will appreciate na karo no juge maybe kama itawezekana nipate job na kila kitu maybe kama after 1 year kama hapa na part 2 maybe I'll be having my family I'll be having a good future watu wataona I didn't let them down ndio nimepitia mambo mingi sana so I don't have that mind ya kwenda kufanya mambo zingine I just want to concentrate on my life and other people's life ndio no nyetegenya uteithia andu wengi muno what we lack in this life karo is only one thing nituhaga andu nuwaga mundu kunyita guoko uguo ago pour on your strength yeah no anyita thank you yeah just you have strength but you just like someone to just catch your hand and get you out of the pulpit akuweke pahali although hii time yote nimekuwa nikipitia hizi mambo zote nimepata wisdom mingi sana mimi siwezi kukosea na siwezi kutusi na sinanga hiyo time yeah na siwezi kataa kuongea mambo yangu I'm ready na siwezi kuuliza mbona unanisengenya mimi hata kwenye nakaanga nikasikia watu waongea mambo yangu mimi hata ulia I cry mbona mniongei
So mimi napenda watu waongee mambo yangu sana. Ninyendete muno. Dennis ne ndaguthikiriria throughout the interview riu tukihinga ri ni ndaigua wahutia uhoro wa Ngai muno. Ni kurerwo kanitha-ini kana ni we gukiana culture ya kwihoka Ngai ona kwina uru kana atia ugakorwo that you acknowledge God in everything. Okay, from my start of my life ria rajiri kwimenya riu ni uria we menyaga riu no wajia gucenjia life ni mundu manga idiari deep in them all that much ona thaisi ti ati ni ndigikwa ni thia kanitha, but what I do, I have people who preach to with me na ndo ni maunjagiria ni nyendete muno smartphone no ndo ni thia kura Google some words ndo ndi mundu ugithikira no njuge andu ni thikagiriria muno wa makae motivation power ira itumaga ni survive na kona tuwe na mundu ukura we kura US anange kuonia my YouTube channel all my downloads ena mundu thigaye etagwo Joel Austin. Yeah. I love that guy. Mundu akuonagia the real fact of life. Na kuonia you are waiting, you are bless yourself. Tu ni njikara ngiwaga atiriri. No nyende gutwika gendo fulani. No nyende ABCD, no nyende ABCD, no nyende ABCD. Na karo ena nduita na kwira. Ni my first accident ya kuona nduthie. Ni daroti na accident yo. I dreamt with that accident. Ni ndoni ngikiro nginya arambe na muturire ugicenjia. It's something I dreamt with. Long before it happened. Before it happened. And after it happened, some few days, a few months, ndo sema tuwe gwicokera. Na ngiona ni donate that accident. Tena Nigeria, I always tell people this, ukiona mundu agika undu uri arenda muno, tie ukorwo we deep in that. Nundu taru miaka yo taru ni ndathumbũranaga na mundu mutwara nduthire. Ndari on my adolescent stage. So when wajira digena undu uria, no na ni ndirona ni ndira the right thing, but have a good approach. Aku approach mundu umuonie the merits na demerits ya undu uriku. Sure. Yeah. Wow, thank you so much Dennis. Yes. Ndonengera mwiroreri namba yaku kuhitukira screen ino kana angikunyita na njira iriku na if you have an email address anything just how mundu angihota gugukinyira. Okay, the easiest way ya kuginyira hai no ginyira namba ya thimu. Na namba ya thimu ni 0729 709 706. 0729 709 706. Yeah. Na uikaraga oroguko Githurai 45. Ndikira wa Githurai 45. Ndikugwa na area iriko no ni Githurai 45. Okay. Na when my dreams come true ni nyende guthama. Yeah. Okay. Thank you so much Dennis. Yeah. I wish you all the best. Thank you muno ni undu wa gwitikira gukaha channel ya kirathi gya Karo Kenyugo Mwaura. We pray and hope that Ngai ni agukinyaniria maundu maria mothe urarota na maundu maria mothe wigite mbere yaku. Na ni ngatho muno. Ni no joki ngatho muno ni kunjitikira undu it's not easy. Wina maundu maingi muno maria wina mo on your program. But you sacrificed your time after we shared you had my story. No na no wega muno okay only on your show. Ona nie duke tawe maybe wa gukinyite na duke ta andu aingi. Amen. No nyende only promise on my camera. I need new friends. Are you going to become my good friend? Yes, of course I'll be your friend Dennis. I want people walking on with me on my journey. Yes. At least. No jigu wega muno. This will not be the end. Nitukwaraniria makiria even after this show. Thank you very much. You're Thank welcome. You so much. Asante. All right. Wow, that is Dennis, and I must say Dennis is a force to reckon with. Tondu ni mundu very very strong despite kuhitukira maundu maingi muno. Dennis ni ara acknowledge ati Ngai ni amuhonoketie maita mere kuma mitino very serious na agakorwo ati niwe uri haha umuthi uyu na akerutira guka thiini wa show nigetha akorwo akiaraniria nawe na mundu ucio ungi no ucio ungi nigetha muikire hinya ona kungikorwo kuri moritu muragerera thaa ici. Ndirikana Dennis ni akorwo atuhuturia kaundu gakonie muturire wake ni auga ndendete guthumbura andu no ririkana hari o gathina ari nako ka kuria aikaraga ndarihite nyumba mieri 5 o mweri arauga arihaga rent ya 4,000 nie ni ingienda before Dennis ononete wira uria angikorwo Ngai amuigiire tondu ni twiragwo ati gwe kindu Ngai akuigiire kiri na mundu we wina wira wa Dennis ndagwita umuthi ukionengere Dennis wira ucio nawe Ngai akuhotithitie gukorwo ati no tunyitane nie nawe uko tugiteithiriria Dennis gukorwo agiclear rent yake tumuteithiriria gwika guo ririkana ni auga maybe next year tugakorwo haha tugika part 2
part 2 iria uga no kwaga kona family yake muturire wake ocenjetie agathie gicagi akangetia mami wao magakenanira maundu maya mothe ona gutuika no akoretwo agithie no arauga no ende gukorwo agicokeria mami wao guoko ni undu wa ihinda riu riothe akoretwo amunyitiriire koguo nie nawe ndina ma no tuhote gukorwo tugika o uria twikaga tugateithiriria mugeni witu ririkana ni aneana namba ciake cia thimu koguo ngiko kienda kumukinyira kindly kinyira Dennis kuhitukira namba yo ya thimu muthenya watu arie na Dennis na thimu nigetha tuke gwika show ino ri aranjirire atiriri Ngai no akorwo arathimite mundu na maundu maingi muno besha manyumba ngari na indo cia bata nginya ritwa na igweta no maundu macio mothe ri ate matiririkanika kiria andu maririkanaga makiria ni uria wateithirie mundu ungi how you made someone feel is what is really important na nie ndiretikirania nake na ciugo icio ni ciugo cia bata na cia goro nigetha tunyitire Dennis na baadhi muneo ririkana gondu wa bata muno tungimwikira ihinda-ini riri ni kumuonera wira na we Ngai akwirite we ni we wina wira wa Dennis tafadhali mukinyire kuhitukira namba yo ya thimu kaucokeria ngatho muno na tafarira yo muthi tumitafaneirie thiini wa cukuru uria witagwo East African Institute of Home Care Management hindi ingi no ndakoretwo ndakwira ati thukuru uyu ukoragwo kiruta airetu na anake mawira ma nyumba makonio kuhuthira mashini cia kuhura nguo mashini cia guthambia indo mashini cia guthambia carpet ninge magakorwo makionio mirugire tofauti ninge ko ni aria marenda guthie nja wa bururi ta mwena wa Saudi Arabia Lebanon na kundu gutiganite ona magathomithio ruga cia Kiarabu nigetha wona mathie kuure matikage na language barrier dito muno iria kaingi iditahagia mawira mao matuko-ini ma mbere na guku no monagio kumenyerera ciana na no kuri department iria ikoragwo ikiruta andu uria magiro kumenyerera arwaru aria mari micini yao tondu ni andu aingi muno maramenyerera akuru na arwaru thiini wa micii yao kothi icio ciothe ire guku ongikorwo ni ureririria gukorwo ugithomera kothi iyo namba ni yo nigetha wirwo marihi na ningi ukorwo ukirwo ni ihinda rigana atia na wirwo uria mundu akonectagwo kuri market kana mawira wona arikia kothi yake no gicoke ukiririkane ati kirathi gya Karo Kinyugo Mwaura turugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda ya Brico Homes tugaga it is a touch of fulfillment tondu kiria tweranira nikio tukinyagiria muguri witu twena migunda kuria mwena wa Jujama store ya 50 by 100 iria nathie na cash price ya 1.3 million Kenya shillings na koguo ni ngienda ukorwo ukihura namba ya Pauline ya Brico Homes 0721 077077 nigetha ningi ukorwo gitaririo uria ukuriha marihi maya na ningi ungikorwo ndwina kimanjika gikiri wina mieri kenda ya gukorwo ukiriha mbeca icio nigetha wiigire title thiini wa muhuko waku namba yakwa ungikorwo na rugano ukwenda gushare thiini wa kirathi gya Karo Kinyugo Mwaura kana ungienda kumenya anything to do with Brico Homes ona nie no uhurire through 0722 919062 kagucokeria ngatho muno ngatho cia mwanya ni undu wa rugendo ruria tukite nawe aria othe nyonaga muge comment na mukenda kirathi giki Ngai wa muoyo amurathime na kuria uraruta wira ndakuhoera urori magukumia ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura na hindi ciothe ngwiraga ni ngwendete na wi wa bata.